Mũno society ĩragerera na maingĩ no mahoteke gwĩkĩka, no gũtirĩ andũ marenda kũhingia. Akauga tindia thayũ. Nĩ ngatho nyingĩ mũno, Isabella Jane Wairimũ wa Kĩnyua, na twakĩkwendithĩria maũndũ mega o ũgĩkĩhũrana gĩtĩ kĩu gĩa kĩeni. Ririkana, ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ, tũroria ũrarũgama kũ, wĩ mũtumia, nĩ mathĩna marĩkũ ũragerera kwanyu hau hau kũu ũrenda kũrũgama. Namba itũ ya SMS nĩ 22488, na no aranĩrie na ithuĩ ona thĩinĩ wa Facebook. Mike Njenga na Ndĩritũ wa Ihũra. Atĩ oiga arũgama Kĩeni? Ĩ, auga ararũgama Kĩeni. Atĩ aretwo atĩa? Nĩ Jane Kinyua, aspirant Keni MP. Na nĩ arũgamĩte rĩngĩ 2017, no arũgamĩte Roysambu. Oh, nĩ gũthama arathamire. Gũcia rĩu arakĩ migrate. Akenya mena mweke wa gũthura kũrĩa mekwenda, na no wega Njenga kwĩra na arĩa mararũgama, ũkĩmenya ũhoro wĩgiĩ timeline na ũhoro wĩgiĩ ciama, maũndũ matiganĩte. Na Njenga, kĩndũ kĩmwe harĩ andũ arĩa mararũgama gĩtĩ kĩa MP nĩwe kũmaririkania, rĩu no nginya ũkorwo na degree. Mothe mokĩte No harĩ MCA. Kĩama kĩa ici ingĩ, cia MCA, hau nĩ hararũgire kwatuĩka MPs matiacokire igoti-inĩ gũ contest ndeto icio. Atĩrĩrĩ, Wambũi, turarĩ mũgĩ na ngwĩciria gĩkĩ tũkũmũria mũrĩ inyuothe. Njĩka no ũririkane discussion ya twarĩ nayo, we, Ben wa Gĩthae, Sir James Ribari, professor, a team twĩ mũgithi na yoka nĩ tondũ wa even artists, musicians, comedians, comedians, kana mũndũ akagĩa kanyamu, na magakorwo marĩ very popular. No rĩu gũgĩũka atĩrĩrĩ, Wambui, na nĩnjũĩ nĩ ũgũtũteithia mwena wa mabati na Helen, we mwene rĩ, Njenga rĩ, ĩĩ nĩ werwo wĩ popular, wĩkaga maũndũ maingĩ rĩu ta macio watarĩria, nĩ ũraheana ũguo wagweta ũhoro wĩgiĩ hĩndĩ ĩyo ĩrarĩ ya COVID, ũhoro wa gũteithania. Njenga, nĩ andũ aingĩ mareka maũndũ maingĩ, magaka manyũmba, makahothia, mageka atĩa, no kĩu ĩtagwo capacity. We mwene ta Wambui nĩ ũbatiĩ gwĩthukia, tondũ kĩu nĩkĩo nguga nĩ ũrendwo nĩma ona hana macono ma ihembe. Njenga, nĩ waiguire amwe maretwo rĩrĩ kagege nĩ gatuĩka big deal. Rĩu eke tũmuongerere, ti kagege, gwĩ kĩgege, nĩ kĩgege, kĩgege kĩgugua is mũndũ ũtaramenya ũrĩa kũrathiĩ na mũndũ mbere. Ũkũgegeara. No atonya mbunge ndwaria. No ũrũire mbunge national haha hĩndĩ ĩyo akorwo ta Senate wĩna ũrengo mwena ũrĩa ũngĩ na Murkomen, ũgakora wĩ kĩgege, nĩ ũgegearire. By the way, gĩkĩ tũmathomithie, kũgegeara nĩ rĩrĩ nĩ gũkĩga ũraika maũndũ, ndwamenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ona actually tuokaga kiugo kĩgugua, nĩ ũguguarire tondũ nĩ ũmanyire capacity. Ĩ Wambui, ũrĩ mũthomu maũndũ mothe, capacity rĩ, nĩ ũraigua ta ĩrario ngethukia nĩ gĩtĩ kĩrĩkũ ndĩrenda? Nĩ MCA. MCA abatiĩ gwĩka atĩa na atĩa? Ĩ hĩndĩ ĩrĩa gĩtĩ kĩa MP, MP rĩ, ũhoro wĩgiĩ oversight ũtiaragia na Gĩkũyũ. By the way, njega, kũrĩ kwarĩ kũũru, kwarĩ Gĩthweri na kĩrĩa wakorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ mawatho, to ũhoro wĩgiĩ budget. Badi nĩ ũtũraga andĩkaga budget gũkũ kũrĩa amwe. Njenga, twaragia ũũ, ũngĩmũria budget yandĩkagwo atĩa, ndanagwo amenyete. Harĩa angĩ arata ũĩ mũno, gwakinyagia Thursday makauga tũrĩa mũtumia aigaga mũrigo thĩ ngũ. Aririkana Tuesday no tuokaga cukuru. Akagĩa maĩ nda. Akagĩa maĩ nja. Capacity na kũratuĩka gũtirĩ andũ mathuraga andũ ahĩnju kĩmeciria ta Agĩkũyũ ũrona haha. Na mũno Kĩambu gitũ. Na mũno ĩkũ. Mũhana gĩtheko tũgwĩka atĩ ũhoro wĩgiĩ capacity. Ĩ Wambui, nĩ ũrendwo kabete, no we mwene rĩ, gĩtĩ gĩkĩ ũretha rĩ, gĩtĩ gĩkĩ wa mabati aretha, gĩtĩ gĩkĩ Helen ena capacity? Tũtari ũhoro wa mbia na wathurwo. Waingĩra kũu then? Then? Then what? No we wĩra wa MP rĩ, nĩ kũ-legislate, gũthondeka na kũrũnga mawatho. Ĩyo nĩ nĩyo ĩtagwo primary mandate ya member of parliament. Na ũhoro ũyũ wa CDF rĩ, nĩguo wokire gũthũkia maũndũ, na nĩ njũĩ ngiuga ũguo nĩ ngwĩhũra, no CDF nĩyo yokire ĩgĩtharũrũkania. Na CDF yokire mwaka wa 2007. Mũmbunge wa mbere wa kũnyita CDF nĩ ũrĩa waingĩrire mwaka wa 2007, tondũ nĩ manegenire makiuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ marenda additional role ĩrĩa mekũhota gũkorwo makĩingĩranwo na andũ kũrĩa macinani. Na nĩkĩo ta gwitũ tugaga atĩrĩ, tũririkanaga Mũite na kwaria bunge, Martha Karua oĩkaine na gũkorwo e very firm thĩinĩ wa bunge, because that is a primary mandate ya mũndũ gwĩtwo member of parliament na rĩu senators. Na CDF ĩno rĩ, thirikari yarogota mbeca mwaka mũgima rĩ, 25% ya revenue ĩyo rĩ, nĩyo ĩcokagio CDF, ĩkagayanio na mbunge arĩa marĩ mathurĩtwo 291, o mũndũ akagĩa ciake. 290. 290, sorry. O mũndũ akagĩa ciake, agacoka macinani, na ĩkoragwo ya rĩrĩ gũ supplement wĩra wa thirikari nene thĩinĩ wa gĩthomo na security. No CDF ĩno, mbeca ici rĩ, cinyitagwo cigathiĩ cigaka kĩrathi. Kĩrathi kĩu gĩkandĩkwo na marĩtwa manene ũrĩa waruta wĩra ũcio. No ya mbeca mũmbunge. Mũmbunge ũcio. Rĩu ũngĩthi constituency ici 290, ũkoraga nginya itangi rĩa roto rĩrĩ rĩa black rĩandĩkĩtwo hau rĩtwa rĩa mũmbunge, which is very wrong morally. Gũtirĩ handũ atĩ nĩ illegal, but morally it is very wrong. Na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, andũ magakorwo makĩona opportunity ya gũthondeka mbeca na gĩtĩ kĩa mũmbunge. Mũndũ no atũmĩre, ũngĩka budget, ona no ũtũmĩre mirioni 100 gwetha gĩtĩ kĩa mũmbunge, no mbeca iria ũrĩhagwo mweri rĩ, thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 5 rĩ, ona ti nginyu mirioni 60. So ũkeyũria atĩrĩrĩ, what is the return? Tondũ ta rĩu waima haha wĩna Return ya tũbiacara investment. twaku ũraruta, wa invest mbeca harĩ biacara rĩ, you expect returns. Angĩkorwo nĩ ũrahũthĩra mbeca ici ciothe rĩ na gĩtĩ gĩkĩ, returns nĩ in form of salaries and allowances, na ti nginyu mbeca iria wahũthĩra rĩ, nĩ kũmaanisha hena handũ hangĩ ũrathiĩ gwetha opportunity ya gwĩka atĩa? Gũthondeka mbeca. Na hatirĩ handũ hangĩ, nĩ CDF na mawĩra marĩa me thĩinĩ wa thirikari. Na rĩu rĩ, wĩra wa MP na wĩra wa senator, which is very sad, nĩ wehereire gũthondeka mawatho na kũrũnga mawatho marĩa meho, tondũ rĩmwe rĩ, nĩ tuonaga watho ũyũ ndũratũteithia, nĩ tũrũnge, nĩ tuongerere watho ũngĩ, nĩ tũthi gũkũ, nĩ tũthondeke regulations na kĩ na maũndũ maingĩ. Mũndũ akona atĩrĩrĩ, ndarĩ na ona ti kuona, ndarĩ na bata na maũndũ mau, ena bata na gũthiĩ kũruta biacara na kĩ ite ici. Naguo wĩra wa legislation rĩ, mũkoragwo mũgĩthiĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo oversight, nĩgetha thirikari ĩrĩa ĩho rĩ ndĩka overstep Mandate. mandate yayo. Koguo we wĩ mũmbunge rĩ, ũkoragwo ng'etheire thirikari na nĩguo Koguo nginya wagĩrĩirwo nĩ ũke gwĩka. mbunge. Aya mbunge rĩ, nĩ matiganĩirie kĩrĩa which is a very fundamental role, atĩ thirikari ya Kenya ũmũthĩ ta rĩu rĩ, nĩũĩ mbunge ĩrĩa ĩho nĩ ya ĩragĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ disbanded. Maraga atana retire rĩ, nĩekire ruling akiuga mbunge ya Kenya ya ũmũthĩ rĩ, ndĩkinyĩtie threshold ya atumia, Ya na koguo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ disbanded. Waingĩra mbunge yothe, National Assembly na Senate, kwĩna atumia 95 out of 420 something. Waingĩra parliament ĩmwe rĩu ya mbunge ĩyo, the lower house ĩtagwo parliament, the upper house nĩ Senate, lower house ĩna atumia 75 out of 340 something. Acio 75, amba weherie 47 arĩa mahetwo gĩtĩ tondũ nĩ atumia Women rep. Kĩa women rep, ũcoke weherie anga atandatũ akũnominĩtwo, ũtigarĩte na atumia anga 25 arĩa mathurĩtwo constituencies marĩa mbunge. Na koguo rĩ, nĩ kuonania atĩ watho ũrĩa wĩho thaa ici nĩ atĩ mbunge ĩno yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ disbanded. President ndarĩ ũguo tondũ of the repercussions, tũgũbatara gũcoka gĩthurano-inĩ birioni 11, which is very expensive. Koguo ũkarora mbunge ĩno rĩ, gũtirĩ na maũndũ ĩreka ma kũ make sure atĩ nĩ ĩra monitor na nĩ ĩraruta wĩra wao wayo wa oversight. No gũkũ nja rĩ, nĩ marateng'erania na CDF, nĩ marateng'erania na mawĩra ma gũkũ constituency, na nginya makarega kũnyitanĩra na kaunti na thirikari nene tondũ nĩ mena mbeca ici, which is a problem. Ũhoro wa capacity rĩ, ũkĩte na requirement ĩyo ĩrabatarania degree, one bachelors, whatever degree, MP akorwo na degree. Ũririkane andũ aya no methondekagĩra kĩ mawatho maya. It is very easy for them gũthiĩ gũ scrap off maige to mũhaka, because they know a majority of them matirĩ na capacity, mena mbeca. No rĩu mena time bad. Thaa ici. Matirĩ, but unfortunately, because nĩ tũĩ ũrĩa maũndũ mekĩkaga rĩ, nĩ megũcigũra, na arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩa matarĩ rĩ, aingĩ ao nĩ gũcigũra megũcigũra despite the time ĩrĩa twĩ nayo, na nĩ magacoka ho because organization nyingĩ citiraruta wĩra wacio ũrĩa ciagĩrĩire nĩ kũruta. So at the end of the day nĩ gũkora nĩ ma twĩna mawatho, twĩna requirements, twĩna maũndũ maingĩ tũreigĩrĩra, no andũ mareka ũrĩa wothe mekũigua makĩenda, because nyũmba ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ very strict na ũhoro wa regulation, gũthondeka mawatho na kũregulate mawatho, kũ make sure mawatho maya nĩ marabuatwo rĩ, matirĩ na interest. For me, njugaga atĩrĩrĩ, niĩ ndathomeire siasa university na ndarĩ mũnene wa university ĩrĩa ndathomeire. Kũrĩa na Na Zak, rĩrĩa Zak yarĩ gũkũ Sonu, ndarĩ university ĩrĩa na ngĩthoma rĩ, he ũndũ ũmwe twarutirwo nĩ mũndũ ũmwe wathomithirie etagwo Professor Amutabi, na ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ etagwo Maluvi, nĩ MP thaa ici, na atwĩrire atĩrĩrĩ, matwĩrire atĩ siasa nĩ career, politics is a career. Ũrĩa we ũthomeire wĩra ũyũ ũgoka ha kwandĩkwo, tondũ without that requirement ndũngĩandĩkwo gũkũ kwa Royal Media. Politics is also a career and it should be taken seriously, na requirement cia career, any career, nĩgetha ũhote kwĩ advance nĩ ũgakorwo na certificate and other set requirements. Koguo andũ a Kenya magĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ wa siasa nĩ ũrabatara kuoererwo wĩ serious na mahote kana mende kwandĩka andũ, tondũ niĩ nĩ gĩtĩ ndĩrahoya, nĩ wĩra ndĩrahoya andũ a Kabete. We nĩ wĩra ũrahoya. Nĩ wĩra, na wĩra ũcio ndandĩkwo rĩ, ngũthi mbunge ndĩ employee wa thirikari na ndĩrĩrĩhagwo kuma kwĩ Nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa thirikari ũraruta. Tondũ nĩ wĩra ndĩraruta, na andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrora ũũ, moe wĩra ũyũ very seriously, mandĩke andũ arĩa marona mena capacity. Na ngũrĩkĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, ũguo wĩiga Kiambu rĩ, tũkoretwo twĩ laughing stock, tondũ thĩinĩ wa mbunge ya Kenya rĩ, njĩra nĩ mawatho maigana wonete mandĩkĩtwo kana participation ya ambunge a kuma gwitũ Kiambu? Ona ndikwarĩrĩria ũhoro wa Mount Kenya, andũ aya makoragwo me withdrawn na ti kwenda kwao, to tokorwo no marakĩruta mawĩra mangĩ, but nĩ tũrabatara rita rĩrĩ gwĩciria ũhoro wa rĩrĩ, tũthure andũ mekũhota gũthiĩ kũng'ethanĩra kũrĩa na Orengo na Otiende Omolo na ũrĩa Sakaja and kina ũyũ Kilonzo Junior, tondũ gũtirĩ hĩndĩ andũ aya megũkorwo makĩ-enact laws, gwĩthondekera mawatho mao na kũmahĩtũkia, na ithuĩ rĩ tũikarĩte ũguo twetereire mathaa mathire tũcoke kũrĩ andũ tũkahũre siasa cia kũhũra mũnene wa bũrũri. And finally, ndĩrera andũ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mbunge nĩ kũrĩ caucus ĩtagwo Arid and Semi-Arid Leaders. It's a caucus, na andũ aya rĩ maimĩte mĩena ĩno ya bũrũri ĩrĩa ĩ ng'aragu mũno kũrĩa rũgongo, na mathurĩtwo nĩ na ciama nyingĩ, KANU ciothe, nginya kwĩ mũndũ wa Jubilee, Wiper, ODM. No marĩkia kũingĩra mbunge rĩ, mecokanagĩrĩria magathondeka caucus ĩtagwo Arid and Semi-Arid Leaders. Na andũ aya rĩ, caucus ĩno ĩkoragwo na hinya mũingĩ mũno thĩinĩ wa mbunge, tondũ ta rĩu nĩwona project nyingĩ mũnene wa bũrũri acitwarĩte kũ arid and semi-arid areas, eh? Dams ciakĩtwo kũu, lapset ĩ kũu, maũndũ maingĩ me kũu. In fact, ona thĩinĩ wa itĩ cia thirikari rĩ, nĩ mahotete kũnegotiatĩra andũ ao makandĩkwo in masses. Airlift program ici cia gũthiĩ rũraya gũthoma rĩ, nĩ matwarĩte ciana ciao nyingĩ mũno. The best example nĩ rĩrĩ, hĩndĩ twaragia ũhoro wa Mandera, tũkaiga atĩ Mandera kwĩna MP kana gavana ũrahe mwana ũmwe 100,000 cia basari, nĩ tondũ thĩinĩ wa county assembly ciao rĩ, mena legislation ĩrĩa yugĩte atĩrĩrĩ, marali andũ arĩa me mbeca na institution na organization cia kũu kwao ci donate mbeca, mbeca ici idistributwo gwĩ ciana, ciana ikagĩa mbeca nyingĩ. Koguo mwana wa Mandera rĩ, araheo 100,000 cia basari, na mwana wa gwitũ Kabete rĩ, mũtumia ũrathomithia mwana Gatũndũ rĩ, aheagwo 2,500. Eheria bea ya gũthi kũhũrĩrwo mũhũri bomu ĩyo na gũcoka ngiri na merĩ ciehera, mũtumia no arĩrĩa ranji na nĩ ekwenda gũtwarĩra mwana kanyamũ cukuru, hatirĩ mbeca hau. So Kiambu na Mount Kenya, it is now our time twanjie gwĩciria ũhoro wa rĩrĩ, capacity ũraiga mũndũ agĩgũka kũkũ. Niĩ nĩ njaragia, nĩ heaga andũ kĩrĩra, no mahĩtia ndikĩrĩ mbeca, no nĩ ndĩtetagĩra na kuga atĩrĩ, thikĩrĩria idea iria ndĩrakũhe nĩgetha wone angĩkorwo no tũrutithanie wĩra, ihe chance mĩaka 5. Njeka tũkũmũtiga na gĩkĩ, ũthagumagie tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrĩcokia. Ũrarũgama mbunge yake, mbunge unconstitutional, mbunge Njenga atigire yateanwo, na nĩho Njenga tũreraga atongoria atĩrĩrĩ, mũhe president gĩtĩo nĩkĩo mwĩ hau, nĩ tondũ nĩ arenda korwo nĩ a implementire order ya Maraga gũtingĩrĩ mbunge. Ngĩabunjirwo. Na rĩu kĩũria kĩrorio, na ũngĩrora structures iria ciĩho Njenga rĩ, tũkũgĩa ona mbunge orota ĩyo hihi ĩtakinyĩtie kĩwatho, hihi nake Chief Justice angĩoka nayo atĩrĩ, tũgakorwo tũkĩruta wĩra wa Ngũhope andũ a Kabete nĩ marathikĩrĩria, tondũ Ai, ndirĩ ndaigua Kabete gũkĩarĩrĩrio mbunge-inĩ ona mũthenya ona ũmwe, no Jesu akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ. Waigua atĩ Igwe Njenga atĩ project ikĩgayanwo cia bũrũri, andũ maraheana mabuba, nĩ ibuba. Drum. Nduramu icio andũ marakuania na gũkũ rĩrĩa maũndũ maragaywo, andũ makĩandĩka budget statement thĩinĩ wa bunge. Capacity wa mabati, capacity, wĩna capacity ĩyo ya gũcoka rĩngĩ, wĩna capacity ĩyo ya gũtuĩka nĩ ũrahota kwarĩrĩria andũ aku kũrĩa. Ũkĩingĩra waingĩraga nĩkĩ? Ũgĩtuĩka MCA, wendaga gũtuĩka MCA nĩkĩ? Capacity ĩyo Waihũra akorwo akĩaria ũhoro wayo. Thank you. Niĩ ngwenda kuga ithuĩ ta mbunge ya Nyĩrĩ, wa mbere njuge niĩ ndikwaria cia national politics, citũ ikoragwo irĩ local, na nĩndakĩigua ambunge ta rĩu ũcio wa Kabete harĩa aragerera. Ithuĩ kũrĩa Nyĩrĩ nĩ tũhĩtũkĩtie akorwo nĩ ta bills o kuma 5. Koguo ona tũkĩrutagĩra andũ wĩra, tũgĩkaga representation, nĩ tũra make sure wĩra ũrĩa wothe, roles ciothe cia MCA, gũtirĩ tũtareka. Ta rĩu tũngĩrora ũhoro wa njĩra wa mabati kũndũ thurĩtwo kũndũ gũgwĩtwo Magutu rĩ, wĩra ũrĩa tũrutĩte, niĩ ndutĩte wĩra ũrĩa hetwo nĩ andũ a Magutu, tũnyitanĩire na gavana Mutahi wa Kahiga, akorwo nĩ mabarabara, tondũ ingĩrarorire Magutu hĩndĩ ĩrĩa ndathiaga kũrũgama rĩ, gũtiarĩ barabara cia kũhĩtũkĩra. Akorwo nĩ andũ nĩ arĩmi kũrĩa Magutu, nĩ ũkuga nĩ mararĩma mboga mareka, tondũ no mboga ciao itingĩhota kuma mĩgũnda tondũ gũtirĩ na bara. So priority iria ciarĩ kuo, twamba tweka public participation, tondũ no nginya wĩke public participation na andũ nĩgetha ma own project ũrĩa ũrenda gwĩka, tondũ no ũthiĩ gwĩka maũndũ kivyako muge ũũ tiguo ithuĩ tũrenda. So no nginya wambe wĩke public participation, makauga bara nĩ iramatindĩka biũ, tondũ akorwo nĩ tuge nĩ kwagĩa mathiko, nĩ ũgũkora kinya kwĩ hĩndĩ wakoraga makuĩte jeneza tondũ gũtirĩ bara. So icio nĩ maũndũ marĩa ma mbere twambire gwĩka. Akorwo nĩ ũhoro wa health, ũgakora nĩ tũrarĩ na Gaikuyu dispensary. Gaikuyu dispensary yahingirwo 15 20 years ago, nĩ hĩndĩ tũra renovate na tũramĩguria. Actually thaa ici nĩ hĩndĩ kũrenda kũheanwo clinical officer, na ĩkoretwo ĩkomete for over 15 years. Twĩna Gatei Health Center, nayo tũrakorirwo hĩndĩ twarĩkia maternity. Akorwo nĩ wĩra wa ECD, wĩra witũ nĩ kũrora akorwo nĩ ta vocational centers to make sure ayuthi aitũ nĩ magĩa na tondũ ti andũ othe mangĩ, ti ayuthi othe mangĩhota gũthiĩ university, nĩguo. So nĩ ũgũkora mena maũndũ maingĩ mangĩhota gwĩka. Nĩ ũgũkora kũrĩ andũ makwenda gũtuĩka plumbers, makwenda gwĩka maũndũ ma ngari, maũndũ macio mechanical and all that. Kũrĩ andũ makwenda masaruni and all that. Akorwo nĩ ciana cia natharĩ, nĩ gĩthomo, mũthingi wa gĩthomo umaga o harĩa nacarĩ-inĩ. Ũgakora nacarĩ ĩrĩa my father athomeire nĩyo niĩ ndathomeire, ĩrĩ o ũguo, na nĩ kanatharĩ kanini. Rĩu ũgakora na ithuĩ rĩrĩa kuma ndoya gĩtĩ rĩ, nĩ njakĩte nacarĩ kuma 6 thĩinĩ wa Magutu, na tũkarinovate iria ingĩ. Akorwo no ona ũtakũrora ũhoro tu wa resources iria ndĩraheo nĩ county rĩ, niĩ ndĩ ta Wanjĩra nĩ ndĩrarora ngona atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndaheirwo ngũbia ĩno nĩ andũ a Magutu rĩ, I can walk in any office kinya gũkũ Nairobi. Niĩ nĩ njũkĩte o ũguo ta hĩndĩ ĩno ya COVID, ngathiĩ wabici gũkũ kwa waziri Mutahi wa Kagwe, na wega wake nĩ atĩ ndarĩ matharau, nĩ agũgũthikĩrĩria. Ngamwandĩkĩra marũa, ngamwĩra andũ aitũ nĩ marahoya vaccination ici cia COVID, na akahe mass vaccination na tũgeka nene mũno, andũ magathecwo cindano. Ngacoka ngaingĩra kũrĩa kwa waziri Macharia, ngahoya bara kũu gwa Kera, tondũ na ithuĩ kũrĩa gwitũ ndiũĩ Magutu nĩ atĩa gwathire, tondũ Na wĩ tũtionaga. MCA. Na ndĩ MCA, na ngaheo bara ĩyo yothe ya Gathehu gũthiĩ ũguo over 6 kilometers. No igua wĩra ũcio ndauma kaunti rĩu, tondũ kaunti ũgakora rĩmwe mbeca nĩ iranyiha, ngauga ngũthiĩ njĩtĩkĩtie, tondũ andũ a Magutu magĩthurwo nao nĩ mamenyaga marathura njamba. Ngathiĩ njĩkĩrĩte ngũbia, ngamera niĩ ndamũthaitha ona mũngĩũka kũu, na makahe bara nona. Nĩ njake. Over thaa ici nĩ njake. Hĩndĩ ĩrĩa ndokĩte gũkũ ndĩarĩ njake, no rĩu ndathire kũu hĩndĩ ĩyo nĩ ndageragia gũ push na makĩhe, makĩnjĩra wacha tutakuja tutaona. Na Na magĩũka na makĩmĩaka. Koguo kũrabatara tu mũtongoria ũngĩhota ku kuma hau hau arĩ ũthiĩ kinya hau hangĩ haraihu haraihu, gũthiĩ gwethera, gũthiĩ kũmathĩra andũ aku, to kũrora o ũndũ wa kaunti, to kũrora tondũ rĩu kaunti warora rĩ, ũgũkora akorwo nĩ every ward mũraheo mbeca ciganaine. Ta rĩu mwaka ũyũ rĩ, project iria tũhetwo nĩ governor kana nĩ kaunti ya Nyĩrĩ rĩ, nĩ project worth 12 million. 12 million ni njenga ona tũngiuga bara 12 million, tuge nĩ tũcihe bara, na ndũngĩhe 12 million uge wĩikie bara peke yake. Ũgwaka bara kilomita ĩmwe ya bara ĩrarĩa 1.9 million, that is 3.8. Ũngĩkiuga 12 million divide by 3.8 nĩ kilomita cigana? Ona itingĩkinya kilomita 6 this financial year. Nona koguo ũtangĩthiĩ kũmahang'ĩra handũ hangĩ rĩ, mũgũtũra o hau. It's very true. Nona rĩu koguo niĩ nĩkĩo thiaga ngeĩtĩkio ũguo, ngaingĩra mawabici macio na unapata na ũgakora kweri biũ nĩ ũrathikĩrĩrio, tondũ nakuo mawabici macio nĩ ũrathiĩ ũgakora kũrĩ andũ maragũthikĩrĩria. Ta rĩu ndathire kinya gwa Kenya Power, ngĩnyitana na njokerie Wangarĩ wa kũrĩa Kenya Power ngatho, tũkũrĩte hamwe. Nĩwe ndakorire ngĩmwĩra, na Wangarĩ agĩtũpucĩra mũno gũtwĩkĩra street lights, tũgekĩrwo street lights ũguo igathiĩ kũrĩa ũngĩũka gwitũ kwĩ mwena ũmwe ũhana nĩ ta taũni. Rĩu kũrĩ ingĩ tũra-applyire nĩgetha ahote gwĩkĩra mwena ũrĩa ũngĩ naguo street lights. Ĩrĩmwe ũgakora street lights ũkarigwo karĩ na kũrĩ na nĩ kũingĩra. Ndaingĩrire tu wabici ndĩĩtĩkĩtie, ngamera niĩ ndoka haha ngandĩka marũa from the desk, from the Ĩretwo desk of the roho. MCA, roho juu. Tondũ gĩtĩ Ũkiugaga kĩu ũnene wakĩo, Yes. wauga kuma desk ya MCA wabici. From the, kwanja ngoragwo na letterhead yandĩkĩtwo "From the desk of the MCA Magutu Ward, Honorable Pauline Wanjĩra wa Mabati", na ngaingĩra kũu ndĩĩtĩkĩtie mũno, na agakora rĩu Wangarĩ nake agatũpucĩra. Rĩu aratwĩrire apply ingine, tume apply tũke twĩkĩrwo street lights. Gũgĩkinya mweri wa kanana rĩ, andũ marĩroraga ũguo makoga kweri, tondũ rĩu ũgũkora rĩu njamba ici nacio iroka, tondũ nĩ ciũkĩte ciĩna mbeca mũno. Ũrakora mũndũ arathiĩ macakaya, we wathiĩ na 2,000 ciaku wĩthithĩtie hau, akaruta 40,000 macakaya, na nĩ gĩtĩ kĩau kĩa MCA. Karĩ mũndũ wake arathika. Rĩu ndũngĩmenya. Ũgacoka ũgathiĩ kanitha ũkaigua araruta 100,000. Rĩu mũndũ ũcio mũngĩcindana nake kĩmbeca, no na we ndũrĩ ho. No rĩu nao andũ a Magutu, tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ onarĩo matiathurire nĩ ũndũ wa mbeca rĩ, nĩ njũĩ nĩ makũrora makona kawega kamwe Wanjĩra wa Mabati ĩkĩte, na magakorwo na to kamwe, mawega nĩ maingĩ. Yes, koguo nĩ ũgũkora atimia rĩ, nĩ ũndũ wa kwaga gwĩtigĩra rĩ, nĩ ũndũ wa kwaga gwĩtigĩra, nĩ tũgũthiĩ, nĩ tũthiaga out of our, gũgwĩtwo out of your way, out Koguo of no your nginya way. ũmenye. Nĩgetha no nginya ũmenye nĩ tondũ Koguo ndwĩna ũgĩtia ningĩ gĩtĩ nĩ ũrenda nĩwamenyete- gũ prove a point. You want to no prove a amenyete point. gĩtĩ gĩkĩ atĩ no wethe nginya thitima. Ĩĩ, nĩ wakĩũĩ. Exactly, ũkarora ũkauga atĩrĩrĩ, I want to prove a point kũrĩ arũme aya. Nona ĩ tondũ rĩmwe nĩ gũkorwo ũkaigua atumia nĩ maranyararwo mũno, ndĩrenda kũma-provĩra a point that women, atĩ arũme aya ona marĩ na atumia nĩ athuri aya ona wona rĩu ta warora Ndĩritũ harĩa wĩcirĩtie atĩ nĩwe wĩhumbĩte ũguo mũno, wapi, ndũmwĩre rũciũ agoka athiĩ ewe ehumbĩte we mwenyewe, nĩ wĩra wa mũtimia. Wagĩtũmĩra Weherie nyina- weherie- wagĩtũmĩra ngerekano na weherie maitũ wa cukũ. Ĩĩ, amũcokagĩrie ngatho. Wĩ wika Aroka wiki. hau arĩ wika, ũngĩrigwo nĩ kũumire, Ĩtũmĩra rĩtwa rĩa ũngĩrigwo nĩ kũumire. Nona Agĩũka na kĩratũ gĩa sport na thuti. Exactly, agĩũka na kĩratũ gĩa sport, nona.